Itũra-inĩ rĩa Mathare-inĩ Kĩgumo turacemania na mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 90 na ũrĩa kũringana na ciana ciake akoretwo na thĩna wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na wa meciria. Ona thengia wa ũkũrũ wake mutumia ũyũ ta andũ arĩa angĩ nĩ akoretwo akĩigĩra mũthithũ kũrĩa aratarĩria na kuga noti ya ngiri acinyitithanagia hamwe na gũcioha gĩkundo kĩa ngiri 10 na thutha ũcio gũcihitha mwĩrĩ-inĩ wake. Kamuhuko gaka karĩ ũgakuoha gaka kau karĩ ũgakuoha gĩtambaya kĩu kĩarĩ ũgĩakuoha ndakũnja na tũratathi tũngĩ tũtarĩho rĩu tũtarĩho. Mũbango wakwa ndabangaga atĩrĩrĩ ngĩiga anake arĩa me mũciĩ nĩ acio 5 na anake aya matirĩ gĩikaro na ndingĩkũhenia atĩ ũyũ egũthiĩ akandĩkwo nĩ mũrĩano ũrĩa wĩ kũndũ kũrĩkũ. Moses Mũngai ũrĩa nĩ mũriũ wa Mũthoni augĩte mamenyire nyina arĩ na mbeca wona mamũteng'eria thibitarĩ na kũrĩa makorire ehithĩire noti ngenenge cia ngiri 96 cia mbeca iria ngũrũ. Hĩndĩ ya mbeca ciatuĩkire nĩ iracenjio nĩ ndokaga ngathaitha maitũ ngamũria kana ena kĩndũ no wanjĩraga ndarĩ na rĩu ngaga gwĩtinda ndĩmũkinyĩrĩte mũno tondũ rĩngĩ yanjĩra niĩ ndakĩrĩ na nĩma nĩ ndĩrakĩona akĩrorwo mũkũrũ niĩ ndiagĩtindagĩrĩra niĩ ndiakiraga ngeciria kana no gĩkorwo akĩhithĩte kĩndũ ta kĩu kana no kwena kĩndũ ta kĩu thĩinĩ wake. Koguo hĩndĩ ĩyo ndoragio ndoka ndamũria njĩra ndarĩ niĩ no ndaiganĩrire ona mũthenya ũcio tiga nĩko twamũtwarire thibitarĩ agĩtuĩka nĩ aratigwo thibitarĩ tũkĩmenya tũtingĩamenyire no twamenyire hĩndĩ ĩyo rĩu thibitarĩ nĩkĩo tutamenyete mbere ũndũ tũngĩhotire kũmũteithĩrĩria. Ndeto ciakinya hau bamĩrĩ ĩno ya Mũthoni nĩ hoete thirikari ĩmateithĩrĩrie gũcenjia mbeca ici kuona hĩndĩ ĩrĩa ciacenjagio Mũthoni arĩ mũrwaru makiuga nĩ cikũmũhotithia kũrũgamĩrĩra marĩhi make ma thibitarĩ. Koguo nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari nĩ metĩkĩre tu mandeithĩrĩrie ũrĩa tũngĩcenjia mbeca ici nĩ tondũ mbeca ici nĩ ikoretwo ci nyingĩ na itirandeithia rĩu ndĩrathĩnĩka nĩ gĩa kũrĩa maitũ nĩ wakĩona nĩ mũkũrũ na mĩaka 90 ndarĩ ũndũ arahota no nĩ ndĩrabatara gũkorwo akĩrĩa na akĩnyua na agĩthiĩ thibitarĩ. Rĩu ndĩroiga ihoya rĩa ingĩhoya gwĩ thirikari ĩno rĩ nĩ mbeca ici irarĩ ciakwa ndacereirwo nacio mũhuko nĩ ũndũ wa kũrwara mahe mbeca iria mekũhũthĩra. Ona kũrĩ ũguo mutumia ũyũ ndarĩ aretĩkĩra kũhũthĩra mbeca iria njerũ na gũkĩrĩ ũguo mũriũ wake no mũhaka acenjie mbeca ici na amũrehere iria ngũrũ nĩguo ahũthĩre. Andũ ha kũnjokeria ici mahe kĩndũ ta igana rĩrĩ rĩretĩkĩrĩka kũndũ kũrĩkũ na mahe noti ĩyo ya 20 ndĩretĩkĩrwo ĩyo ya tene icio rĩu cia igana rĩrĩ rĩa gũkũ rĩa tene na noti ya 20 tondũ nĩ irahũthĩrwo gũkũ na nĩ irahũthĩrwo noti ya 50. Kũringana na mũnini wa Cibũ mwena ũyũ Kĩmani Gĩtaũ nĩ orĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũrũmagĩrĩra mĩerekera ĩrĩa yaheanwo nĩ thirikari nĩguo gwĩthema gũteng'era hĩndĩ ĩrĩa gũtukire. Thirikari yaruta directive yauga twĩna tũracenjia tarĩ ũguo yaugĩte nĩ tũracenjia mbeca na twaheana mĩeri 3 andũ makehĩka tondũ thirikari ĩna maũndũ maingĩ makehĩka magacenjia mbeca ta icio. Yauga nĩ kũraheanwo ibandĩ kana ta hĩndĩ tũrekaga huduma nonire huduma ĩkĩongererwo kiumia kĩmwe nĩ ũndũ wa reluctance ya andũ no nyende andũ thirikari yaruta kaũndũ yauga nĩ tũreka census andũ magakomparate. Ngĩribotera Njata TV kuma Mathare-inĩ Kĩgumo kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.